tucokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarahũra gũtũiguĩra tha na kuona nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩũka nyũmba-inĩ yake kũmũgocithia. Nĩ tũkũina worship, tũkwambĩrĩria na mahoya nĩgetha ona Ngai atuĩke wa gũtũhingũrĩra ngoro citũ, gũtũhingũrĩra mĩrango yothe, tũmũthathaie tũmũinĩre tũkenete. Wĩre Ngai maũndũ marĩa mothe ũngĩenda kũmwĩra nĩ ihinda rĩega. Wahota gũkorwo ũrarĩ busy mũno wiki ĩyo yothe, na rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũmwĩra ũrĩa ũrenda. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩgenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia ngwe. Ũngĩtheria hinya waku ndingĩikaraga tha. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia ngwe. Ũngĩtheria hinya waku ndingĩikaraga tha. We mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega. Maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wakwa, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. Ingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wakwa, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. Jesu, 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 no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. Jesu, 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 no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. Ĩra Mwathani maũndũ marĩa mothe ũrenda kũmwĩra nĩ ihinda rĩega. Jehova mwega, kana no mwĩre kĩrĩa matũbataire. We bless you, Jehovah God. Tigane hinya wako Ngai, tutingehota gwĩtwara. Tigane
tũteithie thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai twetia presence yaku Jehova twetia hinya waku Ngai ũtũcerere o mũndũ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ mũthamaki mwega Murega geithio cionge omwire atiriri ngoro yaku ni thereire yakwa uria yakwa ithereire yaku ni hinda riu ria kugoca ngoro yakwa ni thereire ngoro yaku ni thereire yakwa uria yaku ngoro yakwa ni thereire yaku uria yakwa ithereire yaku twende makofi kwa Yesu. Nipo makofi. Twende. Tuko bitu. Leo hapo ndo kugosa ngai. Ndo kaitani leo sasa. Hapo wakati Jehova Bwana nilikuwa napenda. Dore watigane ya nugata shaku. Yo magitagira no
Ngai nĩ mwega. Mabuku maitũ ma mahoya maya merũ, karatathi namba 5. Tuthome gatuku kau number 3. Ngũmwĩra nama atĩ nĩ gũgakorwo gĩkeno kĩnene matu-inĩ nĩ ũndũ wa mwĩhia ũmwe wĩrirĩte kũrĩ andũ 99 athingu na matarĩ na bata wa kwĩrira. Page 6. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ roho wake tũkirĩrĩirie kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩĩtwa rĩake itheru rĩa Mwathani. Tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Ningĩ rĩ, tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai wa ũtonga wa ithe witũ, tũrĩ agai hamwe na mũriũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho, nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Tũngiuga tũtirĩ na mehia, kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa mandũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete nama na twĩhokete Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, nĩ gũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Twĩ hamwe. Ithe witũ wa tene na tene, o we Ngai wa aciari aitũ a tene, indo ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no mũrugo Jesũ Kristo nĩ atũhotithia gũthengera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ twĩtĩkia na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro ciitũ nĩ itũhĩire mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatũrere mehia macio maitũ. Tũiyũrie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro ciitũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue no makĩria enda atige waganu wake atũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ makirĩrwo mehia mao na mehererio. Nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere nama na atũhe roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigaire ĩtuĩka mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũraga nyũmba-inĩ yaku, marĩtũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũgocwo kũrĩ kwĩ Ngai ithe kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo gĩa kwĩ Ngai mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrĩ gĩa kwĩ Ngai roho mũtheru ũrĩa twerũhagia na agatwĩkĩra hinya, Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Haleluya. Tũikare ithe tũigue ithomo ritũ rĩa mbere. Ngai gĩtũraga na hinya nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie twathiũrũrũkĩrio nĩ thũ ciitũ cia ngoro hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa magĩga tũmĩrĩria. Tũrathoma kuma ibuku rĩa Akolosai 3 mũhari wa mbere nginya wa 9. Colossians chapter 3 from verse 1 to 9. Nĩ page 1340. 1340. Akolosai 3 mũhari wa 1 nginya wa 9. Hakĩrĩ ũguo rĩ, mũngĩkorwo nĩ mwariũkirio hamwe na Kristo, no kĩmathagei maũndũ marĩa marĩ igũrũ kũrĩa Kristo arĩ, aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Rũmbũyagei maũndũ marĩa marĩ igũrũ na mũtigage kũrũmbũiya marĩa marĩ thĩ, nĩ ũndũ nĩ mwakuire
naguo muoyo wanyu nĩ mũhithe hamwe na Kristo thĩinĩ wa Ngai. Na rĩrĩa Kristo owe ũrĩ muoyo witũ akonanio, hĩndĩ ĩyo ona inyuĩ nĩ mũkonanio hamwe nake mwĩna riri. Nĩ ũndũ ũcio tuagai ciĩga cianyu iria irĩ gũkũ thĩ ta ikuĩte, nacio nĩ ici: atĩrĩ, ũmaraya na meciria mathũku na thuti njũru na kwĩrirĩria maũndũ moru na gũcumĩkĩra, na kuona ũndũ ũmwe na kũinamĩrĩra mĩhianano na kũmĩhoya. Maũndũ macio-rĩ, nĩmo matũmaga marakara ma Ngai makinyagĩre andũ a rũciaro rũrũ rũremu. Namo nĩmo mwathiaga namo rĩa mbere hĩndĩ ĩrĩa mwatũire mũmekaga. No rĩu kieheriei maya mothe, o namo marakara na mang'ũrĩka na muku na kũrumana na kwaria maũndũ ma thoni na kanua. Tigagai kũhenania na kanua o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, kuona atĩ nĩ mwĩyaũrĩte mũndũ ũrĩa wa tene o na ciĩko ciake. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Rekei tũnyitanĩre na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio atũmwo karatathi namba 25. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyariirwo hĩndĩ ya Poncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ. Na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũgoke gũkũ acirithia arĩa memuoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Mwathani aroikara na inyuĩ na ikare nawe. Rekei tũhoe. Twanjie na ihoya rĩa Mwathani Ithe witũ wĩ igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twĩharagĩra matwĩhagia. Ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Page 30. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoria president witũ, na ũmũheage ũgĩ waku na kĩhoto. tuma atungatĩri aku magũtungatĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatĩre makenete, rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wa nduma ya gĩkuũ, tũtongorie na mũthiarĩ na mũthĩgi waku, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma Roho, tũtũme tũhane cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Tũigue ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya rĩkuma thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya, karatathi namba 458, page 458. Mũthenya wa gatatũ, nĩ kiumia gĩa gatatũ hĩndĩ ya kwĩnyerekia. Ngai Ithe mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, nĩ ũkoragwo wĩ meciria maitũ, ona tũtarĩ tũramagweta, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩkũhitha. Tũhe ũũgĩ nĩguo tũmenyage ũrĩa wendaga twĩkage, ũmereru wa kũrũgamĩrĩra maũndũ marĩa mama na ũkirĩrĩria nginya mũthia, thĩinĩ wa mũrũguo Mwathani witũ Jesũ Kristo twahoya. Amen. Amen. Tũkwenderea na mahoya, tũhoe thayũ. Ngai mwene hinya wothe wa tene na tene, Ithe wa Mwathani witũ, Ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka, nĩ ũtũhonokagia rĩrĩa twĩhoka, nĩ tũgĩaga na hinya, tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore na ũtore marĩa mothe matũritũhire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yũmbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũkũria Leader Grace, tũhoere nĩ ũndũ wa wega wa Ngai, nake mũtungatĩri witũ ahoere nĩ ũndũ wa bũrũri na kanitha. Rekei tũhoe. Ngai atũhe wega wake. Article 24. Ngai mwene hinya wothe, nĩ ũtũrangĩrĩtie ũtukũ wothe, tũhoya o ta ũguo tũmenyere mũthenya ũyũ wothe.
tũma tũthiage na njĩra cia ũtheri, mĩthiĩre itũ ĩkiumbũraga ũhoro waku, na tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa andũ othe, tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ mageragĩre harĩa ma mũrũguo Jesũ magereire, na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ mwathani witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe, nĩtũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mwathani ũtũrathimĩte bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa ũrĩ kuo. Nĩ wega mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa atongoria aitũ, twambĩrĩirie na mũthamaki witũ President Ruto, ona mũnini wake Rigathi, ona arĩa othe mwathani mehonge-inĩ ciothe cia ũtongoria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, governors, senators, MCAs, MPs, nĩ twamaneana othe mwathani kũrĩ we. Ona aya angĩ Jehova Ngai macibũ othe na PCs, arĩa othe Jehova Ngai mũndũ anyitĩte itemi thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ona honge cia borithi, ona institutions ciothe parastatal, mwathani twamaneana othe kũrĩ we, nĩgetha ũmatongoragie na ũũgĩ waku mũnene, ona ũmaheage hinya mũingĩ, ũkamerũhĩria hinya Ngai rĩrĩa morĩtwo nĩguo. Na nĩ twahoya mĩcemanio yao mwathani rĩrĩa megũcemania, roho waku mũtheru Ngai ũkamaitĩrĩria, nĩgetha macirage maũndũ marĩa mangĩgũkenia, ona matongoragie mwathani andũ aku maiyũrĩtwo nĩ hinya waku Ngai, ona wega waku. Naguo ungumania wothe na maheni mothe tũkamokĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ. Ningĩ nĩtũcokeria ngatho nĩ ũndũ bũrũri ũyũ nĩ ũtũrathimĩte Ngai, mweri wa Januari tũkĩona kwĩ mbura nene, ona rĩu mwathani mweri ũyũ wa Machi ũkĩambĩrĩria Ngai, no tũrona mbura ĩcurĩrĩire Ngai, ona rĩmwe nĩtũmĩamũkĩrĩte Jehova. Nĩ tũragũcokeria ngatho, tũkamenya wĩna mũbango mwega igũrũ ritũ. Nĩ tũrahoya Ngai mwega atĩ nĩ ũgũtũhe mbura ĩyo na mbura njega, ĩrĩa Jehova Ngai ĩgũtũhe irio, na nĩgetha bũrũri ũyũ Ngai tũtikagĩa na ng'aragu ona hanini. Na nĩ twagũthaitha Ngai wega waku ũrĩa wĩnaguo igũrũ ritũ, ũrotuĩka wa gũtũkinyĩrĩria guo Ngai. Nao mwathani arĩa manyarirĩkĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo mena ndwari, ona gũkorwo mena moritũ ma mĩthemba na mĩthemba, Jehova Ngai nĩ twagũthaitha ũrotuĩka wa kũmanyamarũra, tũnyamarũre kuma gwĩ cioho cia ndwari, ona ũtũnyamarũre Ngai kuma kwĩna mathĩna ma cira arĩa Ngai magomeirwo nĩ cira, ona ũtũnyamarũre Ngai kuma kwĩ mathĩna marĩa Ngai mohetwo nĩ njohi na drugs. Nĩ twagũthaitha mũno mwathani ũrotuĩka wa gũtũnyamarũra, ona ũtũnyamarũre Ngai kuma kwĩ mĩbango ya Saitani. Tũronire Ngai kwĩ andũ marakuire mbathi ng'ima, Ngai nĩ twaregana na mĩtino yothe na mogwati mothe Ngai marĩa makoragwo matũrigicĩirie hĩndĩ ciothe. Nĩ twahoya mwathani ũrotuĩka wa gũtũiguĩrĩra tha. Twambararia mathibitarĩ Ngai, tũkahoya mwathani ũrathimage mandagĩtarĩ ona nurses, ona arwaru mwathani rĩrĩa mathiĩ marigitwo, nĩ twahoya kũhona Ngai kũrĩa kumanĩte na kũrĩ we. Twahoera na macukuru mwathani, twahoera ciana citũ Ngai iria irathoma arĩa me university colleges, ona kũndũ guothe Ngai, institutions ya primary secondary, ona Jehova Ngai ona daycare. Mwathani twahoera ciana citũ ona athomi othe, nĩgetha ũmagitagĩre na wega waku, na kĩrĩa kĩmatwarĩte gũthoma Ngai ũgatũma makareceive. Na twahoera arimũ mwathani arĩa othe Ngai marathomithia handũ hothe, nĩo mwathani macapenaga andũ, nĩgetha mwathani kũgĩe na ũũgĩ thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ twagũthaitha atĩ ona arimũ marathime na ũmaheage hinya mũingĩ Ngai, kũmerũhĩria hinya rĩrĩa mwathani megũthomithia, ona ũcemanagie na mabataro ma ngoro ciao, na ũkarathimaga bamĩrĩ ciao. Nĩ twagũthaitha Jehova Ngai ũtũigue. Rĩu mwathani ona itũũra rĩrĩ Ngai narĩo nĩ twarĩhoera, nĩgetha mwathani ũtũrathimĩre itũũra rĩrĩ na maũndũ marĩa mwathani matũhatĩrĩirie thĩinĩ wa itũũra. Jehova Ngai ũroka gũtwaũra mo, ũroka gũtũtemera njĩra, ũrotũma mwathani ona mĩrango ĩrĩa ĩhingĩkĩte, ta barabara iria mwathani tũkoretwo tũkĩenda ithondekwo, ta bareto ĩno ya Njatha-inĩ mwathani, ona he thoko Ngai tũkoretwo tũkĩrĩrwo, ona gacĩra gaka ga kanitha-inĩ. Mwathani nĩ twahoya Ngai wĩtĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha. Nĩ twahoya ona ndawa thĩinĩ wa mathibitarĩ
mandagĩtarĩ maitũ na nĩ twahoya Ngai ũtangĩkĩri wothe ũrĩa ũbataranĩtie kumanagia na thirikari Ngai. We pray for intervention of the Holy Spirit. Na kũngĩkorwo Mwathani he ũndũ ũragirĩrĩria maũndũ macio, nĩ tũrenda kũregana naguo Ngai, na tũgatuanga mĩnyororo yothe ya Saitani na mahinya marĩa Mwathani mokaga kwĩgwatĩra rĩera-inĩ irathimo citũ thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Nĩ twahoya Ngai ona nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ waku mũtheru wa St. John's Mwemuto. Mwathani twahoya ũtũririkane, ũtũrathimage na irathimo ciaku nyingĩ. Rĩrĩa tuoka haha Mwathani gũkũhoya, ũkaigua mahoya maitũ Ngai. Rĩrĩa tũragũthathaiya Mwathani tũgĩkũinagĩra, ũkamũkĩra magongona maitũ Mwathani. Twakũhoya Ngai kũngĩkorwo he ũndũ twĩkĩte ũngĩgiria Mwathani ũtũrathime, ũtũiguĩrĩre tha ta kanitha na wĩtĩkĩre gũtũrathima Ngai thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Twakĩhoera athuri a kanitha nĩgetha Mwathani ũmaheage ũũgĩ mũingĩ o hamwe naniĩ Ngai twĩnao tũgĩtongoria kanitha ũyũ rũru rwaku Ngai. Mwathani tũheage ũũgĩ na ũhoreru, na Jehova Ngai tũkagaga ũũru, nĩ tondũ mũthamaki ũrenda atongoria arĩa mekũroria andũ aku na njĩra iria ciaku Ngai. Na kwoguo Mwathani twahoya nĩ ũndũ wa othe church leaders arĩa marĩ a PCC, arĩa marĩ a development, arĩa marĩ atongoria ikundi Jehova Ngai, ona zones mũthamaki mwega, ona honge cia youth na ciana othe Mwathani, we want to pray that Lord you're going to lead them by the power of the Holy Spirit, nĩgetha Mwathani kanitha waku ũikare wĩna riri. Ningĩ Mwathani twagũthaitha mũno ũrathime departments ciothe thĩinĩ wa kanitha ũyũ, department ya kama Mwathani rĩrĩa maikara thĩ gũcira ũtũmage Ngai magĩe na hinya wa gũgũtungatĩra. Department ya matha Mwathani rĩrĩa mareka maũndũ ũtũmage riri waku wonekanage igũrũ rĩao Ngai, no matongoragie na hinya waku. Department ya youth na ciana, ona ya kwaya Ngai, ona the praise and worship othe Ngai twamambararia kũrĩ we na twahoya ũtungata witũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai ũrotuĩka wa gwĩtĩkĩrĩka. Rĩu na wa Kristiano othe Mwathani tũurĩrie kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa mĩciĩ, tuurĩrie kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa mawĩra marĩa tũrutaga. Ũka Jehova Ngai ũirie ngũrio citũ na ũigũ wa wega waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No twehererie moritũ mothe na mbara ciothe cia Saitani. Nĩ twahoya thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ, nĩ twahoya wendo thĩinĩ wa mĩciĩ, nĩ tondũ Mwathani mĩciĩ itũ yagĩra kanitha waku nĩ ũgũtũũra wĩna riri. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha Mwathani tondũ wĩ hamwe na ithuĩ. Twagũthaitha mũno ũtũcerere no tũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tunyitanĩre Kristiano othe karatathi number 36 tuhoe ihoya rĩa Mũtheru Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe we utumite ni undu wa gũtũhe wega waku tũgũthaithe na ngoro mwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ wĩranĩire handũ erĩ kana atatũ tũmagagomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrĩre Mwathani na ũtue ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tumenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Kwaya mahinda maya nĩ ma kwaya. Jesu njikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, he rũĩ rwa kũhonania rumaga Golgotha. Mũtĩ-inĩ ndũrĩ ngucaga Ngai wakwa nginya ngoro ĩkahurũka.
To appreciate kwaya itu. Asanteni sana. Ni atuhingira gicunje kia mbere kia mahoya. Ni nguria senior leader andu aria mena tithe tafadhali tuke nigetha tuhoerwo tithe andu aria mena tithe nyitithanie na birthdays. Tumuthi tiraruta tithe. Tithe. Tukamurere magetha maito tware maja tugakena muno tumurere tware maja tugakena muno tumurere tuhanderio waine ona sheruruine ona kore matu kana kwiheho twarekia kugetha na wera wathira tukamurere magetha maito tware maja tugakena muno tumurere tware maja tugakena muno tumurere. Tukugatha Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku. Nĩ wega tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega ũgatumenyera kiumia kĩgima na ũgacoka gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku. Na makĩria nĩ tũgũkũgatha nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku Mwathani ciarehe gĩcunjĩ gĩao kĩa 10 thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku. Tũkwenda kũmaneana moko-inĩ maku. Twahoya kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Mwathani wĩtĩkĩre kũmeka ta ũrĩa wĩranĩire thĩinĩ wa mbuku yaku theru atĩ nĩ ũkamahingũrĩra ndirica cia igũrũ mage gwa gũciga Ngai. Tuĩka wama thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao meke wega Mwathani no maririkane makũmĩre cianangi thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na mawĩra mao. Mwathani wĩtĩkĩre kũmaririkana na kũmeka wega, narĩo rĩtwa rĩaku rĩcoke gũkumio na kũgocwo tene na tene. Na twaneana indo ici maruta moko-inĩ maku onacio nĩgetha igĩthiĩ wĩra-inĩ waku wĩtĩkĩre gũcirathima, na nĩ tondũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twakũhoya, amen. Wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi mũrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Arĩ itũra rĩharĩrie rĩa Gĩtuamba. mũrathimi rathima rĩngĩ. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Esther, happy birthday to you. Nĩ tũgũcokeria ngatho Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ nĩwe waheanire Esther thĩinĩ wa bamĩrĩ ya Kĩvara. Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ wega Ngai tondũ Mwathani ũmũmenyereire na ũkamũgitĩra na Mwathani ũkamũtũria. Ona rĩu Mwathani oka kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ twamũkomiti moko-inĩ maku. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa ũmũhete, na rĩu Mwathani twamũneana moko-inĩ maku nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa ĩngĩ ũkũmũhe. Mwathani ũmũkũria kwendete na ũmũmenyagĩrĩre ũmũgitagĩre kũrĩ mĩtino na mogwati ma shaitani, na ũmũteithie agĩ progress in life. Mwathani ũkamũtua mũndũ wa bata thĩinĩ wa community ĩno ona thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ mũhingũre meciria gĩthomo-inĩ gĩake na wĩtĩkĩre kũmwĩka wega. Na Mwathani tuona ũhotani waku mũtũrĩre-inĩ wake no tũrĩkũgathaga Ngai na tũgakumia rĩtwa rĩaku, na nĩ tondũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twakũhoya, Amen. Amen. Aya itũra rĩa Gĩtuamba. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Esther, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Esther, happy birthday to you, happy birthday
ari tuthomera matangatho secretary tuthomere matangatho warikie matangatho kama na inyu mwiharirie muthiri muratori present karwimbo kamwe. Thengio nĩ kũnjĩra ũguo rwĩmbo. Asanti rwa kũgoca. Mwathani agocwo kanitha mũrĩega. Praise the Lord. Na niĩ ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku nĩ ngeneire Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Onakorwo mũtungatĩri nĩ egũtũnyita ũgeni, reke nyambe ndĩmũnyita ũgeni handũ-inĩ hake. Toguo nĩ tũmenyerete kũnyitana ũgeni then ngathoma mawanĩrĩri. No ũmũthĩ nĩ tũkũgĩa na a bit of a change. Koguo reke njoe mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa service ĩno. Na makĩria ageni, akorwo wĩ mũgeni kana ndũmenyete gũthoma na ithuĩ kaingĩ, wĩtĩkĩre kũrũgama tũkũnyitie ũgeni. Kũrĩ na mũgeni? Amen. Kuoneka gũtirĩ, koguo reke ndĩmũmenyithie maũndũ marĩa twĩ namo. Oh, sorry, ndekũrũgamĩte. Karibu. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Mũigwe mwĩ karibu mũno gũkũ gwitũ ũmwe muto, mwamũkĩre ngeithi citũ mũcikinyie mĩciĩ kwanyu. Nĩ twendete ageni arĩa matũkenagĩra, ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Thank you. Reke tu appreciate ageni aitũ, nĩ twakena na mwĩ karibu rĩngĩ. Nĩ tondũ wa ageni acio njĩtagwo Grace wa Thairu. Maũndũ marĩa twĩ namo mahana ta ũũ: 1 hour with God nĩ gakorwo kuo Tuesday thaa 1 nginya thaa 2, senior citizen magathoma Wednesday thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ kanitha-inĩ,
Mothers Union tugakorwo na fellowship Wednesday guku kanitha-inĩ thaa 5 cia rũcinĩ, na atumia othe nĩ mũrorio na gĩtĩo nĩ chair lady tutithie hanini thutha wa service. Tugacoka tukamenyithio Sunday nĩ Mothering Sunday, na chair lady nĩ aramũhoya enyihĩtie mũno mũgoka na iheo cianyu na nigetha tunyitirĩre kĩama kĩu kĩa manyina. Twina kĩmenyithia gĩa gĩkuũ, ithuĩ family ya Geoffrey Thairo, ithuĩ family ya Geoffrey Ng'ang'a Thairo kana Ng'ang'a wa Cũcũ, twina kĩha tũkĩmenyithia gĩkuũ kĩa mwana witũ Peter Karanja Ng'ang'a kĩrĩa kĩonekire mweri 29 ũyũ ũrathirire wa ĩrĩ. Mahoya na mathiko nĩ maraharĩrio gwa baba wao mũciĩ kũrĩa Njatha-inĩ kwambĩrĩria thaa 8. Nĩ marahoya menyihĩtie ũteithio wanyu na kũnyitanĩra nao mahinda maya matigĩtwo nĩ mwana wao, na Ngai amũrathime mũgĩka ũguo. Mathiko nĩ mũthenya wa Friday mweri 8 ũyũ wetatũ mwaka ũyũ tũrĩ. Tũtimenyithĩtio magakorwo kũ, ũguo nĩguo handĩkĩtwo Friday mweri 8 no hatirĩ na venue. Handũ-inĩ ha chairman nĩ Kĩbugi Kĩmani, na nĩ gũgakorwo na gĩthomo rũciũ mũthenya wa Monday mweri 4 kwambĩrĩria thaa 8 kũu mũciĩ Njatha-inĩ. Ngai amũrathime. Thank you. Kama Mr. Chairman. Athuri magatiga. Athuri mutiũke tũine. Athuri magatiga maũndũ manene magatiga marũgĩre Jesũ, marũgĩre Mũke na mabuku. marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, moige nĩahotaga Jesũ, moige nĩahotaga, moige nĩahotaga, 465. moige nĩahotaga, mamoinamĩrĩre 465. Mageni 465 arĩa me kũrĩa macini-inĩ kĩrĩra athuri amwe matirĩ na mabuku. 465. Kũu Suriata kwarĩ na njamba ya ita. To sing. Kũu Suriata kwarĩ na njamba ya ita, na rĩtwa rĩayo yetagwo Namani. Mwĩrĩ wayo waiyũrĩtwo nĩ mangũ, kĩrwa gĩthambe rũĩ rwa Jorodani. Njamba ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ, njamba ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ. Mwĩrĩ wayo waiyũrĩtwo nĩ mangũ, kĩrwa gĩthambe rũĩ rwa Jorodani. Njamba ĩyo ya ita yarĩ na igweta irĩega, ona mbara-inĩ noyo yahotanaga, na ningĩ yarĩ na ũtonga mũingĩ mũno, na icio ciothe itiamĩonirie mangũ. Njamba ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ, njamba ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ. Mwĩrĩ wayo waiyũrĩtwo nĩ mangũ, kĩrwa gĩthambe rũĩ rwa Jorodani. Njamba ĩyo ya ita ĩgĩthiĩ kwĩ Isiraeli, nayo ĩgĩkinya mũciĩ wa Elisha, yambataire kũhonio mangũ mayo, kĩrwa gĩthambe rũĩ rwa Jorodani. Njamba ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ, njamba ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ. Mwĩrĩ wayo waiyũrĩtwo nĩ mangũ, kĩrwa gĩthambe rũĩ rwa Jorodani. Njamba ĩyo ya ita ĩkĩigua yarakara, ĩkĩnyarara rũĩ rwa Jorodani. Yaririkana njũĩ cia Damasiki, gĩtũmi tondũ yarĩ nene itũũra-inĩ. Njamba ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ, njamba ĩyo ya ita yaiyũrĩtwo
Jambeo yaita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ. Jambeo yaita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ. Mwĩrĩ wayo waiyũrĩtwo nĩ mangũ. Kĩrwe gĩthambe rũĩ rwa Jorodani. Ndungata ciayo ikĩmĩthaitha mũno, Kaba wĩthambe maita macio mũgwanja, thambire maita macio mũgwanja, mwĩrĩ wayo kĩhana ta wa kana. Jambeo yaita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ. Jambeo yaita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ. Mwĩrĩ wayo waiyũrĩtwo nĩ mangũ. Kĩrwe gĩthambe rũĩ rwa Jorodani. Mũrũ na mwarĩ twambe tũhere mehia, tũciarwo rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩake, tuonanie riri wa Jesũ mũhonokia, nĩguo tũkona muoyo ũrĩa ũtagathira. Jambeo yaita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ. Jambeo yaita yaiyũrĩtwo nĩ mangũ. Mwĩrĩ wayo waiyũrĩtwo nĩ mangũ. Kĩrwe gĩthambe rũĩ rwa Jorodani. Athuri aya, thank you so much. Nĩ rwĩmbo rũu rwega na twĩ njamba na maũndũ maingĩ makoraga na njamba, ũkerwo nawe wĩrikie rũĩ rũu ukona rũrũ ndingĩingĩra. Thank you so much. Ngwambia na senior mũthuri ũgwĩtwo Mr. Doaru. He kaũndũ ndereirie athuri ngiuga he athuri eho mamũrĩtwo mahinda ma tene, amwe mamũrĩtwo hĩndĩ ya Fathers Union na angĩ makamũrwo hĩndĩ ya kama, na tũkiuga nĩ wega kũmekĩra gacinga o rĩngĩ. Rĩu twĩna kĩheo kĩnini tũmagũrĩire twĩ department ya kama, na mũthuri ti Ndwaru ũgũka haha nĩ kũheo gift ĩno na nĩ mũgũcoka mũhoerwo nĩ mũtungatĩri twakĩmũhe. Twĩ ikarĩte mũno na nĩ wega. Nĩ tai tũramagũrĩire cia kama na tai ĩno nĩ twakũrathimĩra mũthuri. Mr. House, ũka. Ndauga mũndũ wothe ũraheo kĩheo ndĩramũhe kĩheo gĩa tai house na ũcoke gwĩkĩra cati ĩyo na nĩndakũhe karenda wambuga ũkanengereria karenda Jau, ũka. Thank you. Mr. Jau ucoke gwĩkĩra cati no gekĩra tai ĩno. Ngai akũrathime mũno na kĩheo gĩa karenda ndakuongerera. Wagendo iva ya mũndũ ũngĩ no wagendo nĩ amĩiyĩra. Thank you. Na kĩheo gĩa karenda ndakuongerera. Ekei tũhũrĩre athuri aya rũhĩ rwega. Na nĩ thank you kama nĩ ũndũ nĩ wakuona nĩ wega mũheane iheo ici cia tai, na nĩ ndĩrakena mũno nĩ wĩra ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa kama, na nĩ ngũmũhoera athuri aya mwĩ haha mbere kei tũhoe, rũgamai mũrorete na gũkũ. Ngai mwene hinya wothe nĩ wega nĩ tondũ wa rũhonge rwa athuri thĩinĩ wa kanitha ũyũ,
na nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa athuri aya mamũkĩra tai ĩno nĩ rũri rwa kuonania atĩ aya nĩ marutaga wĩra waku thĩinĩ wa kanitha ũyũ marĩ athuri, na koguo nĩ ndamahoera Ngai ũmahumbage riri waku na wega waku rĩrĩa rĩothe megũgũtungatĩra, na ũmaheage hinya mũingĩ mũno wa gũgũtungatĩra nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere. Ona ũrathime rũhonge rwothe rwa kama na atongoria ao, chairman, ona acio angĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Thank you. Tondũ ndoka haha nĩ hijack na wambere hũrĩrai athuri rũhĩ tondũ ndona nĩ aingĩ na nĩ ndatara athuri rĩa mauma haha, ndona nĩ athuri mauma haha 36 of them. Acio nĩ athuri aingĩ mũno, na nĩ ihoya rĩakwa atĩ athuri nĩ tũkuongerereka na tũkĩrĩ atumia. Ithe to twĩke fishing na evangelism ya athuri, kanitha ũyũ no ũgĩe na athuri aingĩ mũno, na nĩ ihoya rĩakwa atĩ athuri nĩ tũkũgĩa na competition nĩa megũkorwo marĩ aingĩ makĩria ĩgĩkinya December, na nĩ ndarathĩra athuri magakorwo nĩo aingĩ, na makorwo marĩ aingĩ ndĩmahe kĩheo athuri. Praise the Lord. Ndĩraugire athuri matikae kũgĩa na ũhoro atĩ wa gũkũmwo, matigakũmwo, tondũ he maũndũ marĩa matũmaga mũthuri aigue nĩwe mũthuri na arekwo athiĩ na mbere. Na he ũndũire witũ wa Ũgĩkũyũ no nginya tũtuĩke tũrĩ Agĩkũyũ, tondũ tũtingĩ behave ta Taita. Ndathiĩte na gũkũ Taita hĩndĩ ĩngĩ twathiĩte kũracia nĩ ũndũ wa my brother, tũgĩkora ũndũire wa kũu ũgĩthiĩ na mbere. Twerirwo tũthiĩ tũkuĩte irio iria tũkũruga, tũkue ngũ, twathiĩ tũkĩonio mĩtũngi harĩ erĩ na tũkĩonio harĩa tũgũthiĩ gũtaha maĩ, na tũkĩrwo hau nja nĩho tũkwara mahiga tũruge. Ĩno tũtieharĩirie na tũtioe nĩguo gũgũthiĩ, na magĩikara, yani ona gũtirĩ ũratũũria kĩũria, tũrerwo harĩa nĩho mũkũrugĩra. Na hĩndĩ ĩyo tumire gũkũ ũtukũ twakinya 9 atĩ tũcoke tũgatahe maĩ na tune ngũ na tũruge. Tũkĩruga, tũgĩkĩoha cuka, tũkĩoya waru, tũkĩoya minji, tũgĩka maũndũ mothe, tũkĩruga. Ciahĩaga thaa icio cia ũtukũ, tũgĩikara thĩ twĩcirĩtie atĩ tondũ nĩ ciahĩa rĩu nĩ megũteng'ũra moke matwĩkĩrĩre, nao magĩikara o ta ithuĩ. Tũkĩrigwo kaĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, twaikarire hakuhĩ ta ithaa twetereire atĩ nĩ ithuĩ metereire tũmaihũrĩre irio. Rĩu nĩ wakĩnyita ũhoro, baba aigua atekũinũka, ngĩmwĩra ũmenye we ti Ũgĩkũyũ waku ũrarehe kũndũ kũrĩkũ gũkũ rĩu wĩ Mũtaita, tondũ nĩ woire mũirĩtu wene na nĩ agũciarĩte, twambe tũmagagũre irio, mahũna rĩu tũrĩ. Ithuĩ ũcio ti ũndũire wa kwao, na ithuĩ Gĩkũyũ githĩ tũtirĩ witũ? Ni koguo rĩu tũtige mbara. Ndikiuma hau, ngwenda kuga atĩ nĩ tũrathiĩ wega, na ndĩragoca Ngai nĩ ũndũ wa Rũriĩ Zone, tondũ nĩo maratũtongoria ũmũthĩ. Na ndĩrera Ngai, tondũ niĩ ndamerire nĩo mena ibada, macagũre mũtongoria, mamenye nũ kũhunjia, na ũmũthĩ twĩna mathu. Nĩ aratũtongoria wega. Niĩ ndĩ harĩa ndĩrera Mwathani, ũyũ nĩ twamuoherera hau arĩ. Amen. Nĩ twamuoherera kĩgongona-inĩ, o ta ũrĩa Isaka athire akĩohererwo kĩgongona-inĩ ũguo, nĩguo tuoherera ũrĩkũ na ndakauma. Praise the Lord. Tugei ameni nene. Koguo mathu, ihoya ritũ nĩ atĩ ũgũtũũra kĩgongona-inĩ gĩake kĩa Ngai, na Ngai arĩithie ngoro yaku. Koguo thank you mũno nĩ ũndũ wa Rũriĩ Zone. Nĩ ngũkĩenda kuga nĩ thank you nĩ ũndũ ũrĩa tũrathiĩ na mbere tũkĩrutagĩra, na nĩ njũĩ Rũriĩ nĩ mwĩharĩirie mũno ũmũthĩ, na nĩ tũgũtungatĩra Ngai na indo citũ, na no ngũmũririkania atĩ nĩ kwa Lent, nĩ tũrathiĩ na mbere tũkĩhoyaga, na tũthiĩ na mbere tũkĩhoyaga andũ a Ngai, tondũ ihinda rĩa Lent nĩ rĩa kũhoya. No na wangorwo ndũrĩ na mathĩna ũrahoera maku personal, hoera bũrũri, hoera arĩa arwaru,
hoera mabarabara maitũ nĩ mũronire mbathi ĩracinire andũ othe, mbathi othe ĩrĩa ĩragũthanire na tanka. Koguo tũhoe nĩ ũndũ wa ciana, tũhoe nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ marĩa matũrigicĩirie thĩinĩ wa bũrũri ihinda rĩrĩ rĩothe rĩa 40 days. Na ihinda rĩu no rĩa kwĩheana, because it is a time of giving love to others. Koguo alms giving, kĩrĩa wona nĩkĩo ũkũneana nĩ ũndũ wa gũkinyĩra arĩa mabataire ũgekĩra harĩa. Ndĩreraga Ngai andeithie mĩthenya ĩyo yothe 40 hote kũheana o mũthenya ngaheana 200 ũtikũmakania ũrĩa ngũciruta, no ĩgiuke kinye thikũ 40 ngorwo njĩkĩrĩte harĩa o mũthenya thikũ 40 200. To nginya we ũtare 200. Niĩ nĩ nyendete numbers, numbering mũno, nĩ ta ibuku rĩa ndari, nĩ wĩra warĩo nĩ gũtara. So ũngĩigua nĩ ũrĩheaga Ngai o mũthenya thikũ ici 40 ciringi 20 kana ciringi 50 kana 100 o ũrĩa Ngai egũgũteithia, no make sure nĩ waheana nĩ ũndũ wa andũ arĩa mabatarĩte. Bwana asifiwe. Ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda kũgweta nĩ atĩ mwaka ũyũ wa 2024 nĩguo mwaka ũrĩa diocese itũ ya Mount Kenya South kuma rĩrĩa yambĩrĩirie, rĩrĩa ciagayanirio from the larger Mount Kenya diocese, ĩno rĩu nĩguo ĩrakinyia 40 years. Na rĩu 40 years nĩ mũĩ 40 is a number of blessings, na kwoguo bishop witũ nĩ augĩte atĩ diocese yothe no nginya to celebrate mĩaka ĩyo 40. Na celebration ikorwo hiana ũũ, thĩinĩ wa parish andũ nĩ megũ celebrate, kĩdinarĩ andũ nĩ megũ celebrate, kĩarchdiaconarĩ na kĩdiocese. Koguo celebrations ya diocese igũkorwo na kũrĩa thutha ta November ũguo kana October. Rĩu ta parish nĩ ngũmũria, na bishop nĩ atũ-advise ũguo, atĩ mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka 40 kuma rĩrĩa ahikire kana ahikanirie, rĩrĩa waingĩrire kĩhiko-inĩ, wangorwo kwarĩ mwaka wa 1984, we wĩna mĩaka 40 kĩhiko-inĩ. Ũtiramakania kana nĩ ũhiki wekire kana no kũhenia wahenirie mũndũ ũkĩmwĩra kungĩra haha. We bata mũkorwo nĩ mũikarĩte mĩaka 40 thĩinĩ wa kĩhiko. Kũngĩkorwo ona ngorwo mũthuri waku ndarĩ gũkũ, no wĩna mĩaka 40 kuma rĩrĩa wahikire, kana mũtumia waku ndarĩ ho, no kuma hĩndĩ ĩyo wĩna mĩaka 40 ũmenyithie nĩgetha amenye, tondũ nĩ tũgagũ celebrate. Ona ũngĩkorwo mwahikanirie 1983 ĩgĩũka gũthira kana 1985 ĩgĩũka kwambĩrĩria, onawe wĩna mĩaka 40. Kwoguo andũ acio nĩ mũkũnjĩra. Andũ angĩ nao arĩa maciarirwo hĩndĩ ĩyo, nawe wĩna mĩaka 40 kuma rĩrĩa waciarirwo, onawe ũmenyithie ũhe rĩtwa rĩaku. Ndona he mũndũ wambararia guoko already. Kwoguo onawe ũnjĩre, nĩ tũkũmenya ũrĩa tũkũbanga nĩgetha tũgĩe na that celebration. Na nĩ gũgakorwo kwĩna celebration cingĩ nginya cia makanitha marĩa mambĩrĩirie hĩndĩ ĩyo, no ĩno witũ ti ũmwe wa, no ũrĩa ndĩrarĩ kĩthiko wĩna mĩaka 40. Kwoguo makanitha marĩa mena 40 years he ũrĩa bishop ekũbanga nĩ ũndũ wa celebration. Mwanyita ndeto ĩyo? Ndeto ĩyo nĩ njega. Kwoguo ũmenyithie nĩgetha tũmenye how we are going to organize ourselves. Finally, nĩ ũhoro wa mwaka ũyũ, na nĩngũigua ataingĩra David agwete, tondũ no ngũkĩenda twĩre akristiano a David harĩa tũkinyĩtie. Ndonire twathika cuma nyingĩ mũno na thĩ, rĩu nĩ wega andũ makĩmenyete atĩ mbeca ciao imwe ithikĩtwo rungu. Karibu sana. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ ũndũ wa mũgeni ũcio ndaigua, ndinamenya ngĩtagwo Ng'ang'a wa Mbuthia na ndĩkĩrĩ wa gũkũ. Mũkĩrĩega akristiano. Nderwo ngwete cia mwako na ngwendaga gũtukania hamwe na harambĩ ya rũriĩ
nĩ njũrĩtio na ndiũĩ kana nĩwe gũkaga harambe umike okay kireke twambe rĩu ndiĩ kũrĩa ngwanjĩrĩria harambe andũ a Rũriĩ nĩ ndĩkĩũrĩtio ndĩkĩrũgame nĩ ũndũ wao na hena gĩtũmi gĩa gũkĩrũgama mwa mũcerũ ngũcia nĩwe ũkoordinĩtaga Rũriĩ ũcio nĩ ta mũtumia wakwa tondũ akĩkĩtio nĩ mũcerũ nĩ my cousin nyũmba itũ ĩkĩrĩ kũu Rũriĩ ona thoni akwa aingĩ makĩrĩ kũu ngũcia nĩkĩo gĩtũmi kaingĩ na kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩ gũkũ na mathenya maya no maraingĩha ndiramenya mũtungatĩri hau ngũcia nĩ wagweta tũgakiuga kanitha ũyũ wa nĩmirwo kana gũkĩrongorerio ihiga rĩrĩa rĩ harĩa nja rĩna mũthee wa ũtambuthia ũcio nĩ mũkĩmũmenya hena mwarimũ Ndaba arĩ leader wa kũrĩa Kĩbĩcĩkũ nĩo mena ihiga rĩu rĩa ũririkano na Kristiano a tene acio rĩu tũraiga ũhoro wa Ndaba mũtungatĩri tondũ we ngũcia nĩ hĩndĩ ũragĩtũcereire gwĩ crusade harĩa Mwĩmuto mũtumia wa mũkristiano me crusade nĩ athire crusade ona mũthuri akĩrakara agĩũkire akĩhũra Ndaba rũhĩ akĩhoithia Ndaba ũcio tũroiga na Ndaba tiga komekĩrire na rwĩmbo rwa kũgoca hatirĩ ũndũ ũngĩ ũrĩa ndĩrageria kuga nĩ atĩ kwĩ maũndũ na inyuĩ nĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo wona neighbor yaku ndokĩte kanitha kiumia 2-3 ũgakĩmũkunya ũkamwĩra maũndũ marĩa matũmĩte ũre nĩ mathondekirwo hau nĩ twakiuma mwaka ũyũ wĩna haha thutha mwaka projection hingo ciothe nginya cia mũciĩ nĩ ũtaragĩrwo nĩrĩ projection nĩ kuga tũkwambĩrĩria January kinya December ũũ tũhete mwaka ũmwe na twĩna harambĩ hau gatagatĩ-inĩ ya May newe ngĩ tũgagĩkorwo September nĩguo tũkarĩkia mwaka ũyũ wĩna haha andũ matitũraga handũ hamwe makiritaga nĩ mwĩrutanĩrie tũrĩkie mwaka ũcio twehere hau mwaka nĩ ũthiĩte wega nĩ tũcetete maũndũ marĩa mothe twakĩrirwo nĩ engineer na rĩu tũrorete harĩa ha Chata toima hau tũgũgĩthi hau igũrũ toima hau tũgĩthi hau hangĩ twĩna ngoroba 2 na maũndũ mothe megũthi mekĩtie atĩ ũrĩa ingĩmũria nĩ atĩ mwaka ũyũ ithe wa Mbũitu ũrakithia iki mũndũ nĩ aceraga hau agakĩona kaũndũ karĩa kangĩcenjio ti mwaka warĩka ũgathi hau ũkoiga nĩwona ũrĩa makire mũndũ aragia tene na hau nĩ ta harĩa mũkĩhikania ũkĩragwo warie kana ndũkanoige ũndũ onarĩ ũtikenda kũigua atĩ mwaka mũngĩekire ona nona rĩu hau nĩho tũkĩrorete na ũhoro wa Rũriĩ keke njũke rĩu ũhoro wa Rũriĩ ndigwĩciria he kaũndũ kangĩ ndagĩtiga engineer nĩ aragĩũka nĩ aragĩtwĩra harĩa tũgwĩka atĩ nawe ũngĩũka mũndũ nĩ oigaga haha na haha nĩ tũcenjie na kaũndũ kau no tũkũrora tondũ hihi he kaũndũ tũtonete ũngĩkorwo wonete nyũmba ciothe ona iria twakaga mũcithia igĩcenjagio na nyũmba ĩtaracenjio ti nyũmba ya rĩu harambĩ ĩrĩa twĩnayo kana nĩ ya Rũriĩ na Rũriĩ ũrĩa magĩkĩte nĩ mena ageni a gĩtĩo ngũmathoma arĩa megũka gũtũrehere mbeca acio nĩo tũkwanjia nao
tukiuge twina Mr. Kambo guthoma thoma nigetha ndagweta mundu agiuka. Twina Mr. Kambo, twina Margaret Ndwaru, twina Nancy Waju wa Musanangu, twina Sarah Dungu, Virginia Kiboro, Elio Digei, Diana Kaja, Pauline Rungu, Lydia Wairimu wa Miru na Tabitha Karaja. Kwi maneanite mbeca ndona Iva Karaja neanite 5,000 rehe. Nancy Bogua neanite 5,000 na yani Musheru ena 5,000. Ndio kandi kuneana kandi kwiranira yukire ya cio ndagweta. Mr. Kambo no tutanajiriria wa Mrs. Gay ukaha. No oratigeirwo uhoro ni wa Musheru. Yeah. Yes. Na imwe ci hau karatathi gaka ni cia aria anima nacio. Okay. Riu uria tuhana twina Kesia Njuguna 2,200, twina Charles Gitagia that is 4,000, twina George Thairu 5,500, twina Elizabeth wa Jiku Jenga 1,000, Charles Ng'ang'a 500, Chris Muguku Arwe 5,000, twina Banis Kabetu 1,000, twina Renard Ndwaru ni atuhete 700, twina James Githuku 1,500, Oliver Kamejo 5,000. Rapasnik no yocio. Okay. Rusegei ena 3,000, Virginia Kiboro niwe gwitite hau ena 10,000, twina Ani Dirango 3,000 na Ruse Nyamu 3,000 engineer 3,000. Andu aria makineanite guciria no gukiuga twina ngiricikana twina 45. Ni mukihura hi andu acio ndagigweta mena 45,400. Thank you very much. Yani Musheru andu acio Iva Karaja ni aneanite 5,000. Yeah. Na Nancy Bogua 5,000 na Ani Musheru 5,000. Igagiuka 15,000. Asante sana. Riu andu arurie yukirei mutuonie uria mukihana itura ria rurie ndigwiciria itura ria rurie ni ria neanite mbeca tondu andu aya ndigwiciria ukai twikiriri tuikie haha andu arurie cio ni 500. Mr. Kambo ni aturehere 20,000. Asante sana. Wadungu ni atuhe ciringi 10,000. Asante sana. Ngai witu 10,000. Asante sana. Iria ciagwetwo cia Musanangu na ungi 15,000. Asante sana. Ni Chris ni atuhe 5,000 shillings. Asante sana. Yes, taito kwa muno. Yeah. Cigana ndina muthuri uyu ni mumuwi ni aturehere ciringi 15,000 ci M-Pesa-ini. Asante sana. Ndina wa Morini ni atuhe ciringi 3,000. Asante sana. Reke njuge mundu urakira pay bill mumenye twina ibada ya Githungu na ya Gikuyu na ya Githweri. Koguo andika pay bill ukandika Kikuyu Rurie kana Gituamba Kikuyu, uguo ugekira ritwa Kikuyu hau nigetha citikae kuriana. Thank you. Na makiria hau agikira Rurie twakimenya kuria ciumite. Asante sana. Kama uni atwe ciringi 2,000. Asante sana. Uyu ni Mathu ciringi 5,000. Asante sana. Sara ni atuhe ciringi 100,000. Asante sana. Banis ni ongerera ciringi 1,000. Diana ni atuhe ciringi 10,000. Asante sana.
Huyu ni witũ wa Ndirangu ciringi 2,000 asante sana. 65. Mama Dan ciringi 3,500 asante sana. Wabeja nĩ atũhe ciringi 1,000 asante sana. Mũcerũ nĩ atũrehera ciringi 2,000 asante sana. Wanjoroge ciringi 1,000 asante sana. Huyu ni Thairush 55 asante sana. Wairega kana murata wakwa ni asante sana ciringi 1,000. Wa Mathu ciringi 1,000. Wa Gotho ciringi 1,000. Wa Njoroge ciringi 1,000 asante sana. Cienyi na Wambui ciringi 1,200 35,000 shillings asante sana. Wetwo atia? Ni Muhia nĩ atũhe ciringi 2,000 asante sana. Rĩu ndĩreciria nĩ rũriĩ. Okay, pay bill na ndiyo kana akiandikite rũriĩ rũu tũragweta ciringi 1,000 asante sana nĩ aneanĩte. He ũndũ ũngĩ. Andũ acio angĩ nĩ tũkĩambĩrĩre gũkũ gwitũ Gathangari. Ũyũ nĩ nyina wa Wacuka. Wathiĩ atĩa? English service rũriĩ nĩ matũhe ciringi 9,000 asante sana. Iva kũrĩa Canada nĩ mũirĩtu witũ nĩ agĩikĩrĩirie nyina wa Wacuka na nĩ mwana wake ciringi 20,000 hamwe na iria egũgĩikĩrĩirie asante sana. Andũ a rũriĩ nĩ twaigania nĩ tũgĩũke andũ a Gathangari nĩ tuongererwo nĩ mũtungatĩri ciringi 1,000 asante sana. Andũ a Gathangari please tũgĩikĩrĩrie athoni aya aitũ. Ucio nĩ people nĩ atũikĩrĩria ciringi 500 asante sana. Na ũrĩa mũrakĩikĩrĩria nĩguo tũgũcoka mũikĩrĩrio. Gathangari nĩ next month April, mũtikariganĩrwo. Ũyũ nĩ mũigai witũ ciringi 500 asante sana. Ũyũ nĩ wa Ndũng'ũ nĩ atũhe ciringi 500. Jenny witũ ciringi 1,000. Wa Njoroge na marũmanĩrĩire na Njoroge 500 mũngĩatukania 1,000 family ya Njoroge. Pay bill waikia kĩ? Nĩ aikia 5 nĩ wandĩka rũriĩ. Ũcio nĩ nyina wa Wambui ciringi 1,000 ũngĩarehe ngĩrehe. Uga. Arũriĩ twakĩambĩrĩria hĩ. Wa Gacuhĩ nĩ atũhe ciringi 1,000 asante sana. Ũyũ nĩ mwĩhaki ciringi 500 asante sana. Rũriĩ nĩ twarĩka Amina Gathangari. Nĩ tũgĩthiĩ kũrĩa Gĩtuamba. Gĩtuamba ũkai please. Tondũ harĩa mũragerera andũ aya noho mũgakĩgererwo. Ciringi 1,000 nĩ twaheo nĩ mũndũ gwĩtwo Ngarama asante sana. Gĩtuamba house na nyũmba wake wega. Ũyũ nĩwe ciringi 1,000 asante sana. Ruse. Yeah. Nĩ twaikĩrio ciringi 5,000 nĩ Ruse. Maitũ nake o nawe 5,000 10,000 kwa mama Ruse. Ũyũ nĩ mũndũ wa gwitũ wĩtagwo Waĩrĩ ciringi 1,000 asante sana. 1,000. He mũndũ ũngĩ wa kũrĩa Gĩtuamba. Nyina wa Inene nĩ atũrehe ciringi 500 asante sana.
tugithie kuu kungi andu a njatha-ini. Church warden ni aturehere ciringi 1,000. Yes, 1,000. Asante sana. Cio ni chairman wa kama, asante sana. 1,000. O ni Joeri witu ciringi 1,000, asante sana. Wa Kirobi ciringi 500, asante sana. Thairu ciringi 500, asante sana. Na mutumia ni twatukania ciringi 800. Eri nyina wa Kahoro ciringi 500, asante sana. Wa Kihumbu witu ciringi 500, asante sana. Ndia cia njatha-ini tureigi kuri uguo na ni athoni anyu aruri uyu wetagwo Ben ni aturehe ciringi 1,000, asante sana. Mutumia uria turahikirie the other day ciringi 500, asante. Mena maitu wao ciringi 300, asante sana. 500 twareherwo 500 ni uri leader witu Grace, asante sana. 500 wa mahadha shilingi 500, asante sana. 500 Esther ona kene witu akahika kuu njatha-ini, asante sana. Etagwo Wambui shilingi 1,000, asante sana. Ni uguo ageni aitu, ageni acio angi matarehete nigetha tugithie overseas. Twina ageni, he mundu tarehete overseas giukei. Cio ni Rose 500 ni aturehere ciringi 500, asante sana. Overseas mutireka ati mutire aingi na ni nderirwo haria njikarite thi, koguo ndamuhe ciringi 2,000, asante sana. Nitwa conclude tukicokeria overseas ni twaheo ciringi 1,000 ni kibara, asante sana. Twina overseas angi kahora ni gucoka. Mr. and Mrs. Dagitari ni maturehe ciringi 2,000, asante sana. Ni uguo kei mugicokerio ngatho ni mwene itura. Murega inyuothe maritwa ni Lucy wa Ngari wa Ngei na ni honokete ona mathaa maya. Ni ngumucokeria ngatho ni uguo mwatuonia wendo na indo cianyu na nituretĩkia nĩ twaruta wĩra mwega. Chiarindi witũ nĩ ahoire apology, ndekuiguaga wega no nĩ twakĩmũnyitĩrĩra wega. Mwathani agocwo. Thank you. Ona matũcokeirie ngatho na ithuĩ githĩ ti wega tũmacokerie ngatho. Tũtike mahũrĩre rũhĩ rũnoru. Wega mũno, thank you Rorie nĩ ũndũ wa ũguo mweka, na especially mũrĩ a mbere na zone yanu ĩrokaga narua mũno. Nĩ tuona nĩ mũrageretie kwĩharĩria na rĩu mwĩna ihinda rĩngĩ rĩa kwĩharĩria nĩ ũndũ wa mũthenya ũrĩa rĩu tũgoka ithuothe o andũ makĩongerera ciao. Koguo Ngai aromũrathima na kĩndũ gĩothe mũndũ aruta ũigue nĩ kĩ appreciatetwo, nĩ twa appreciatete mũno tondũ nĩ ũheani na wĩrutĩri mwega mũno. Niĩ nĩ ngenaga na ngaigua kũmwambararia tu o mũndũ
no hoti wake kirieka ngaigua kumwambararia kwi Ngai nigetha amwikage wega. Praise the Lord. Ngai ucio aroke murathima muno. Na no ngwenda gucokia ngatho ni undu aria nao makoretwo magi support kanitha through the pay bill, ona aria makoretwo makituma tithe ciao, na ngakwariria Dr. Mugai wi kuu uri uigue ni tunyitaga tithe yaku, na thank you ni undu wa irio tumire umuthi 25,000 cia tithe. Koguo aria othe marutire makirathimo, ona worathimanirio hamwe, ona we James uratuguriire microphones na wacoka the balance ni neanirwo ya mbeca iria uratumite. Koguo Ngai arogwika wega na akurathime o kuu guothe uri. Ngai aromurathima. Ni turari na andu marokire family ya Kezia. Bible cia ni mukundengereria haha. Ni kuri na family irokire ya the late Kezia uria wirigite guthie, na maraigua ni mekwenda kudonate thiini wa kanitha indo, na marokite kwira Ngai ni thank you. Marauga ni marenda gutwarithia wira uria mamu wao arutaga, na maragiturehere Bible ici, na no marokire na indo ingi cia kurio na maguta. Na koguo ici to ni Bible cia Gikuyu, cia Githweri, cia Gikuyu. Koguo Bible ici ni iratu donatirwo guku, na ndironaga ari wega gucihoera muthenya uyu wa kanitha wa ibada, nigetha twire Ngai ni thank you, na Ngai aromurathima. Na ni wanjirite ni uguka ndirango ndika ni ndakuona kana ndona mutumia waku anjirite ni aguka ibada umuthi. Ndiramuthaithaga muno etikire gukaga kanitha, no ngwiciria ni agugiuka hindi ingi. Rekei tucokie ngatho ni undu wa Bible ici. Ngai mwene hinya wothe, ni wega ni undu wa utungata uria ukorwo tutire Mwathani, nigetha tugutungatire o mundu kuringana na uria ukumwatha. Na riu Mwathani, ndungata iyo yaku Kezia ni wamukuire na ni agutungatagira no tungata muingi, na riu ciana ciake Mwathani iria atigire ni maraiguire ni mekwenda ni undu wa utungata ucio wa mami wao matungate kanitha na njira ya kurehe Bible ici nigetha ihuthagirwo kanitha-ini. Mwathani ni tukwenda kuhoyo marathime, no meke wega ona iria maraheanire Mwathani nigetha ithie igakinyire andu aria mabatarite. Jehova Ngai tugagucokeria ngatho na tukahoya kirathimo giaku githie na mbere kumakinyira. Na cio Bible ici Mwathani riria othe irihuthagirwo thiini wa kanitha, Mwathani twahoya aria mathoma makaigua gukumenya muno na gukwenda na guguturira. Na koguo ni twacirathimithia riu Bible ici thiini wa ritwa ria Ngai the witu na Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Amen. Muguciga handu na ngirikiriria mathu unjitikirie ni ngwenda kumenyithia kanitha kimenyithia kimwe. Njuge Mwathani ni turathimire na tukigia na riirinda kanitha uyu. Riirinda wetagwo riirinda John thimutikimoi. Riirinda John Ngai ni aramuririkanire na iririkana ringi ria mwanya na aramurathima ni undu John ni arakoretwo ihinda riu riothe ngoretwo guku ni akoretwo agi support kanitha na njira nene na kwiheana mathaa make, na especially devotion na service iria igiri cia rucini akoretwo very committed. No na guku Ngai ni amuteithagia rimwe agoka no tungata nginya wa mahua niwe uturite agemetie kigongona giki na mahua. Ihinda riri tutire namo tondu ni ihinda ria Lent, na John ni arahinguriirwo murango ni Ngai arathie bururi wa USA na ndetereire nginya mbe akinye nigetha ndimwire, nigetha tutikagie na uhoro wa ati ni turahoyagira undu ni warega gukinyanira ni tuikarite twetereire. No riu ni ati ni athiete na agakinya wega na tukaraniria nake akanjira ni akinyire wega
na agikora mutumia wake tondu wambire guthie mbere na riu they are together there na nä tå retĩkia Ngai nä egũthiĩ na mbere akĩmarathimaga na ndamuheire kwa hĩri on your behalf mũtakũmenya koguo ũhoro ũcio nĩ mwega rekei tũ appreciate kĩrathimo kĩu tũ appreciate Ngai atũkwenda kũhoera John kũu ũrĩ Ngai arokwaramĩria mĩhaka Ngai arokũrathimĩra bũrũri wa geni na ũrotuĩka kĩrathimo nginya kwĩ kanitha ũyũ na kũrĩa family yaku na nginya kũrĩ andũ arĩa ũrĩtungataga kũu. God bless you so much. Rekei rĩu tũthiĩ na mbere. Tuma na special request ya Chialidi wa mother. Mũrĩega kanitha na niĩ ndĩ mwega mwathani anjĩkĩte wega na akandathima na nĩ ũndũ wa geni njĩtagwo Hana Wanjirũ Kĩrobi na nĩ nyenda mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ira nĩ tũrarĩ Ngong'u mwambe mwamũkĩre ngeithi cia acidikonarĩ ya Ngong'u tũrathiĩte kĩũngano na nĩ tũrerirwo tũgĩtware ngeithi mĩciĩ-inĩ. Niĩ ngwendaga kũmwĩra Sunday nĩ tũgakorwo na mũthenya ũrĩa wĩtagwo wa Mothering Sunday. Mũthenya ũcio nĩ ngamũhoya mũhe kĩndũ kĩanyu o kĩrĩa Ngai akamũteithia nĩgetha tuona nĩkĩo tũcokaga gũtwara mũciĩ ũrĩa witũ wa Kĩanjogu wa Mother Mercy. Mũngĩkahe kĩndũ kĩanyu nĩ ngakena ngakĩona gĩa gũtwara tondũ kanitha nĩ ĩgweteirwo kĩndũ kĩrĩa karuta. Mwathani amũrathime na mwĩke wega na atumia tũtithie hanini. Kwaya mtutongorie rwĩmbo namba 72 stanza ya mbere na chorus tukaribishe muhunjia witũ ũmũthĩ. Namba 72 Ngai wakwa nĩ ngenaga mũno. Ngai wakwa niĩ nĩ ngegaga mũno ngĩcũrania ũrĩa we ũtariĩ ngona njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku ngoro yaku rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yaku rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene o kũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ njiguaga nyoni gĩkũgoca irĩma nĩ ikenagia maitho mũno na kũrũhuha no kangenagia ngoro yaku rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yaku rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe rĩrĩa kũigua kiugo gĩaku kĩrĩa nĩkĩo mũgate wa muoyo ũrĩa Mwathani tũgayanaga nĩguo tũtũũre muoyo ta Kristiano arĩa tũkwendete Ngai ona andũ athĩ arĩa twetagĩrĩra hinya waku nĩ tondũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe Ngai. Rĩu tũkĩigua kiugo gĩaku ũkorwo tũhingũre matũ maitũ ma ngoro na ma mwĩrĩ tũhote gũkũigua na niĩ ngũkĩaria ũhote kũhe Roho waku mũtheru anjikarie na he ciugo cia kwĩra andũ aya aku nĩ tondũ nĩkĩo ũmetĩte ũmarĩrie we tondũ nĩ makũiguaga Ngai nĩkĩo mokĩte gũkũmatha thĩinĩ wa Jesũ Kristo twanatũcokia ngatho. Tũikare thĩ. Mũrĩega rĩngĩ na ndĩmwĩre ndĩ mwega na nĩ ngenete rũcinĩ rwa ũmũthĩ na harĩ rĩtwa rĩakwa nĩ tondũ wa mũgeni ũngĩkorwo na ithuĩ njĩtagwo Joseph Ng'ang'a. Nĩ nyenda Jesũ ũcio wahonokirie akĩingĩrĩra mehia na nĩ tondũ wa tha ciake agacoka akandua mũhunjia thĩinĩ wa kanitha ũyũ rungu rwa mũtungatĩri wakwa mũtungatĩri Jane ũrĩa nake nĩ ngũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũhe mweke ũyũ tũgane kiugo kĩa Ngai ona nĩ thengio nĩ tondũ wa inyuothe nĩ gũka na nĩ tondũ wa matũ nĩ gũtũtongoria wega ona nĩ leaders aitũ. Rĩu nĩ tondũ wa mahinda tũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai na njĩra nguhĩ mũno na ndigũthoma tondũ nĩ tũthomeirwo kĩrĩa kiuma thĩinĩ wa Kolosai 3:1-9. Ũhoro ũyũ wandĩkirwo nĩ Paũlũ akĩandĩkĩra kĩũngano kana kanitha wa Kolosai akĩmaririkania atĩ nĩ marĩkĩtie kũrutwo maũndũ-inĩ marĩa mekaga tene
kana mĩtugo ĩrĩa ĩtatwaranaga na kwenda kwa Ngai rĩrĩa marĩkirie kwĩamũrĩra na kũhonokio nĩ Mwathani, kana rĩrĩa matuĩkire nĩ akristiano na nĩ marĩrũmagĩrĩra Mwathani. Akĩmaririkania nĩ magĩrĩirwo kwĩyaũra maũndũ marĩa moru magwetirwo mamwe mamo, makĩrwo nĩ wega gũtigana na maũndũ macio, na nĩguo makenagie Ngai kũna, na nĩguo metheme na marakara ma Ngai. Ithuo na ithuo mũthĩ, we nĩwe mũkorocai wa mũthĩ, kana nĩwe Mwathani ararĩria. Acio nĩ mahĩtũkire, no kiugo gĩkĩ maheirwo kĩhaha gĩtũririkanie atĩ we na niĩ he maũndũ marĩa na ithuĩ Mwathani ekwenda tũtige. Mwathani nĩ ekwenda tũtige kũhoya mĩhianano. Mĩhianano nĩ kĩ? Nĩ kĩndũ o gĩothe wĩigaga mbere yaku gĩkahana nĩkĩo gĩgũtongoragia. No ũkorwo ti mĩhianano ĩrĩa ĩhoyagwo nĩ andũ arĩa angĩ ta gũthiĩ kwago, no ũndũ ũrĩa wendete mũno ũgiragia ũtungatĩre Ngai, ona ũcio nĩ mũhianano. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ, menya mũhianano waku ũweherie. Ĩni, kĩndũ gĩothe kĩgiragia ũtungatĩre Ngai nĩ mũhianano. Kĩndũ gĩothe kĩgiragia wone Ngai agũtongorerie maũndũ maku nĩ mũhianano. Na koguo nĩ wega kũmenya kĩrĩa kĩgiragia ũtungatĩre Ngai, tondũ ithuothe kũringana na Thaburia 100 twĩragwo kĩũmbe gĩothe kĩrĩ muoyo gĩkĩ atĩa? Kĩgoce Ngai. Koguo tũmbĩtwo nĩ tondũ wake we mwene. Ũndũ ũcio ũngĩ, nĩ tũkwenda tũtige ũhoro wa marakara. Ũngĩrora andũ mũtũrĩre ũrĩa maraikara rĩu, maraikara mahana mũguĩ wa kĩbiriti wetereire o kũringithia igũrũ wa kĩbiriti. Andũ mena marakara maingĩ mũno, andũ mena matũkũya maingĩ mũno, o kinya gũkagĩa ngũĩ, o kinya gũkagĩa njũragano. Andũ mena marakara, andũ makarakara, andũ makaga kwĩenda, tondũ rĩmwe tugaga nĩ andũ matũrakarĩtie. No ũngĩona mũndũ ũrakaraga mũno, mũndũ ũcio na kĩndũ kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ low self esteem, kana onake ndareigua tekuo. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ, ikaraga ta wĩkuo. Ĩni, tondũ nĩkĩo wĩho ihinda rĩrĩ, ikaraga wĩiguĩte atĩ ithenya rĩu waheirwo rĩa gũtũũra muoyo, ithenya rĩu ũhetwo rĩa gũkorwo ho nĩ rĩaku we. Tondũ waga kwĩenda nĩ ũgũthũngũthio nĩ marakara. Mũndũ wĩmenete nĩwe ũrakaraga marakara morimũ. Ũngĩenda ndũngĩrakara marakara morimũ. Ũngĩenda ndũngĩruta muoyo. Ũngĩenda ndũngĩhota kũragana. No menye nĩguo rĩ, ta rĩu ona rĩathanĩre inene rĩakĩndirwo nĩ wendo, rĩmwe ona twethaga mahĩtia marĩa manene kana mehia marĩa manene tũkona tarĩ mo Ngai araria ũhoro wamo. No ũyũ ona kwaga kwendana nĩ mehia. Kwaga kwenda mũndũ ũcio ũngĩ nĩ mehia. Na ndauga mũndũ ũcio ũngĩ, tondũ maingĩ tũigua kwendana twĩciragia arata na andũ aitũ. Githĩ tiguo? No kĩrĩkanĩro kiugĩte wende mũndũ ũcio ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete. Ta rĩu ona mũndũ waheirwo mbĩ na ndamĩendete akĩhĩtagia. Ĩni, wakĩhoire kũheo mbĩ, ũgũcoka ũrege kũmĩenda atĩa? Ũkĩhĩtĩtie. Githĩ tiguo? Ĩni, wendo no kinya wanjie nawe. Na ngwĩciria na maũndũ maya mothe makananĩtio, mũndũ wĩna wendo wa andũ nĩ ekũhota kinya kwenda Ngai. No mũndũ ũrĩa ũtarĩ wendo wa andũ, ona Ngai ndamwendete. Nĩ kwĩhenia arehenia. Kana ti kiugo kiugaga mũndũ ũrĩa ũtoĩ Ngai ndoĩ wendo. Ĩni, tondũ Ngai nĩwe mwambĩrĩria wa maũndũ mothe megiĩ kwendana. Koguo nĩ wega ũkamenyaga atĩ ihinda rĩrĩ maũndũ marĩa mothe matũmaga ngoro ya mũndũ ũcio ũngĩ ĩrakare nĩmo Ngai athũire. Ta rĩu andũ arĩa maheirwo tũnua twega, twĩ mĩgambo mĩega, tũngĩruta wĩra mũthaka, no magĩtua matũkomborithie caitani. Ekĩrage mũcene oro mũthenya. O rũcinĩ mũndũ okĩraga na thani njerũ ya ndeto cia kwene. Ndũkuona mũndũ ũcio nĩ ahĩtie. Ĩni, tondũ rĩrĩ akĩheirwo mũgambo, na mũgambo ũcio nĩ aremetwo nĩ kũũhũthĩra. Aũhũthagĩra na kũharagania mĩciĩ ya andũ arĩa angĩ. Twakĩrwo tũtigacoke kwaria maheni ithuĩ ene. Kaĩ maheni maumaga kũ? Maumaga tũnua-inĩ twitũ. Githĩ tiguo? Koguo nĩ wega kũmenya atĩ Ngai nĩ athũire maheni. Andũ arĩa maragia makahũrithania itũũra, makahũrithania mĩciĩ gũkagĩa ndigano, mau nĩ maũndũ moru he Ngai. Andũ a kwĩenda,
andũ arĩa makoragwo na muku ũmenaga handũ hihi nĩ kuona ta wĩiganĩtie, ũkamena handũ nĩ kuona ta wĩ wa bata mũno. Ta menya mweri ũyũ nĩ tũraririkanirio atĩ wĩ rũkũngũ. Githĩ tiguo? Tũrerirwo mũndũ nĩ kĩ? Nĩ rũkũngũ. Ta menya ũngĩmenya ũrĩa rĩrĩa ũtegwĩka wendi wa Ngai ũkoragwo ũrĩ wa tũhũ maitho-inĩ ma Ngai, ũngĩenda gwĩka wendi wake agũtue kĩndũ kĩa bata, na gĩkeno gĩaku kiumaga harĩ mũndũ ũcio ũngĩ, tondũ ndũngĩkinyanĩra tũtarĩ ho. Githĩ tiguo? Koguo nĩ tũmenyerei gũtiga maũndũ marĩa moru. Andũ arĩa mendete kũhatĩka andũ arĩa angĩ, no kwĩ andũ mahatĩkaga ngoro cia andũ arĩa angĩ, andũ merũitho, andũ me ũiru. Mama, ũkũigua ũiru nĩkĩ? Ũkwenda gũtuĩka mbeũ ya Kaini nĩkĩ ĩrĩa yarumirwo? Ko ũtangĩiganĩra na kĩrĩa Ngai akũhete, weterere kĩu kĩngĩ egũkũhe. Wathararia mũciĩ wa mũrũguo nĩ tondũ wa ũiru ũkĩenda kĩ? Wanjia kuga ũrĩa ũrokire ti mwega, tondũ kĩrĩa ũroyaga nĩ gĩathira, gũgũthiĩ atĩa? Tigaga gwĩkaga mathabu ma rũmena, tigaga gwĩkaga mathabu ma ũiru, tondũ mũndũ ũyũ ũiru ndarathimagwo. Na ũngĩrora andũ arĩa othe me ngoro njũru, na makĩria arĩa me ũiru, ta tiga wone ũrĩa mahukaga. Ka andũ nĩ mahukaga. Indo cia andũ ũru itirĩ kĩrathimo, tondũ Ngai augaga atĩrĩrĩ, harĩa he ũrũmwe nĩ hekĩraga kĩ? Kĩrathimo. Ũguo nĩ kuga andũ arĩa matanyitanagĩra na andũ arĩa angĩ, andũ arĩa me ũiru, andũ arĩa me muku, andũ arĩa me njukũ, matikoragwo na kĩrathimo kĩa Ngai. Na ta wĩyũria ũngĩkorwo wĩ ũmwe ũrĩ haha ĩ, nĩkĩ ũiyĩrire? Nĩkĩ ũiyĩrire? Nyũmba ya Ngai ĩkoragwo na indo igĩrĩ tu, ngũthomithia mũthenya wa mũthĩ mũrata wa Mwathani. Nyũmba ya Ngai ĩkoragwo na kĩrathimo kana kĩrumi. Koguo ũkĩkinyithia makinya maku mũrango ũrĩa kĩũria atĩrĩrĩ, nĩ wega kwĩyũragia kaingĩ na gwĩthuthuria ngoro-inĩ yaku, nĩkĩ ndagĩra? Tondũ ndũngĩkorwo na manamano ũtigire wahurunja gwaku rũcinĩ na rĩu ũrĩ gũkũ. Tondũ ona Jesũ e handũ augire atĩrĩrĩ, ona ũngĩkorwo wĩna mũhothi ũnyitĩte, ũcoke ũririkane kwĩ ngwatanĩro ũtigire wathũkia, wagĩrĩirwo kwamba gũthondeka ngwatanĩro ĩrĩkũ? Koguo thondeka ngwatanĩro. Ona andũ arĩa matungataga kanitha na hinya mũno no magacoka magate mĩciĩ, kũu nĩ kwĩhia, tondũ kĩgongona gĩaku kĩa mbere nĩ mũciĩ waku. Kana tiguo? Ĩni, kĩgongona gĩaku kĩa mbere nĩ mũciĩ waku. No ũkorwo nĩ wonaga ta ũreka wega, no ũngĩkorwo ndũtungataga mũciĩ ũcio waku, wĩ mwĩhia. Koguo nĩ wega kwĩrira mehia macio. Andũ arĩa monaga o ũru wa ciana ciene, ũrĩa kwĩrirwo Gĩkũyũ-inĩ atĩ ngwacĩ ya mwana wene noyo ĩhoragia mwaki. We wonaga ũrĩa ciana ciene ciĩkaga maũru, ũrĩa ci njũru, no handũ ha gũcihoera wĩ mũkristiano na gũcitara harĩa ũngĩhota, kana gwetha arĩa mangĩcitara, ũkenaga rĩrĩa morĩte, ũkĩhĩtie. Ta ihinda rĩrĩ rĩa kwĩnyerekia, nĩ ihinda rĩa kũririkana andũ arĩa mena thĩna, nĩ ihinda rĩa kũgayana mahoya maku nao, njĩra ya kũmaneana kũrĩ Ngai. Ũngĩkorwo ũraina rwĩmbo twa ihinda rĩa Lent na ndũrĩ ũreima narĩ cai wa kĩroko, na nĩwe mwĩrĩ ũcio waku wothe ndũngĩtũrio nĩ cai. Koguo ũngĩaga cai, cai nĩ kĩndũ kĩnyinyi ũhote kũhoya, nĩ ũrehia, wĩime nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũngĩ. Tondũ ona ithuothe nĩ kwĩima twĩimaga nĩguo maũndũ ma andũ angĩ makinyanĩre na maitũ makagacĩra makĩria, tondũ Ngai nĩ atũrathimaga. Kana tiguo? Ĩni, menyera kũgayana gĩkeno na andũ arĩa angĩ, menyera kũgayana ciugo cia thayũ, menyera gwĩthema ngũĩ, menyera kwaga gũthũkia ngwatanĩro. Andũ arĩa angĩ arĩa mahĩtagia nĩ arĩa twĩtĩtwo nĩ Mwathani thĩinĩ wa wĩra wake, tũgatuĩka a ngwatanĩro ĩmwe na Kristo. Ta rĩu ũgatua nĩ ũrĩinaga kwaya kwa mũhiano, ũgacoka ũgakararia ũhoro ũcio, ũgaikara ũguo, ũkaga gũthiĩ kwaya. No ndĩrakwĩra tũroraga mehia marĩa manene, no mehia marĩa tuonaga ta me manini, na kwa Ngai gũtirĩ rĩhia inene kana inini. Macio nĩmo mũno matũthumbũraga. Rĩrĩa watuĩka wĩ ngwatanĩro ya andũ a kũina kwaya, wacoka warega gwĩka ũguo, ũkĩhĩtie. Tondũ kĩrĩkanĩro kiugaga ũngĩmenya gwĩka wega na wage kwĩka ũrĩ mwĩhia.
koguo nĩ wega mĩaraho ya ũmũthĩ wĩthuthuria rĩtana rĩrĩa wĩna rĩo thĩinĩ waku, ona iheo iria wĩnacio wagĩrĩirwo kũrutithia wĩra nyũmba-inĩ ya Ngai, ũke ũrutithie ũtige gũikara wĩ mwĩhia, tondũ no ũmake mũno ta karwĩmbo karĩa tũinaga atĩ wĩraga no ũgeka atĩa, rekei twaranĩria atĩ wĩraga no ũgeka atĩa, ũgatongoria. Tigaga kwĩra, reke ciĩko ikwĩre kana wĩho. Ciĩko nĩcio ciagĩrĩirwo gũkwĩraga whether you fit somewhere or not. Ona ũhonokio, it's good to confess and to give testimony. No ririkana atĩ ciĩko ciaku nĩ ciaragia mũno. Nĩyo thimu itũ ya mweri ũyũ ĩrĩa Ngai ateithĩtie mũbishofu agatũhe, atĩ ĩrauga atĩ God will never bless sin. Ngai ndarathimaga mehia. Koguo andũ a Ngai rekei twĩrire mehia. Na njĩra ĩmwe ya gwĩthema mehia ndakwĩra nĩ kwendana, tondũ mũndũ ũrĩa wendanaga ndarĩ muku, ndarĩ rũitho, ndarĩ ũiru, ndangĩũragana, ndangĩiya kĩndũ kĩa mũndũ, ndangĩigĩrĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Koguo ũngĩruta kwenda andũ, maũndũ maingĩ nĩ meheragia. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũngĩruta nĩ kũhingagia mĩhĩtwa ĩrĩa werĩire Ngai. Ũngĩkorwo no igine nĩ ũrĩrũgamaga ithenya rĩrĩa Ngai akũhete thĩinĩ wa kanitha ũyũ, thĩinĩ wa mũciĩ waku, ĩkaguana nĩ ũkũrathimwo. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũkũririkania atĩ nĩ wega gũthũra mehia tũtũkie mũrũguo Jesu Kristo, na nĩ wega kwendanaga, na nĩ wega gwĩciranagia meciria mega, na nĩ wega kũnyitanagĩrĩra Mwathani, na nĩ wega gwĩkagĩra ciugo citũ hinya na njĩra ya kuongerera ciĩko thĩinĩ wacio. Tuga nĩ ihinda rĩa kwĩnyerekia Mwathani, tũkenyerekia tũgĩũka kũhoera andũ arĩa matarĩ na arĩa matarĩ hinya, ona andũ arĩa maikaraga mabũrũri matangĩona ihoero Ngai. Kwĩ mabũrũri matarĩ metĩkĩrio kũgĩa na makanitha. Reke ihinda rĩrĩ tũrĩ akristiano tũtuĩke a kũmahoera Ngai. Ona arĩa ũtwĩtĩte thĩinĩ wa ikundi tũgũtungata kanitha-inĩ ũyũ, tũrĩ athuri a kanitha, tũrĩ kama, tũrĩ mothers, tũrĩ arimũ a Sunday school na department ciothe iria igũkũ Ngai. Reke mũndũ anyite itemi rĩake Ngai, na nĩguo wĩra waku ndũkae kwaga aruti Mwathani, na ndũkae gũkora tũkĩhia. Maũndũ marĩa twĩhĩtĩte nĩ tũrĩkaga Ngai, tũhe hinya wa gwĩka ũguo. Na kũrĩa tũiyagwo maiywo nĩ mũcukani, ũkorwo tũkanĩrie no tuongerere hinya mũingĩ wa gũtungata, na nĩguo rĩrĩa tũkũingĩra nyũmba ĩno yaku ũgatũrathima kũna Ngai, andũ makamenya twĩ ciana ciaku Mwathani, harĩa hothe matuona nĩ tondũ wa irathimo iria marona ũtũhete. Ũkorwo tuongerere hinya Mwathani wa gũgũtungata na gũgweterera, na makĩria ũtũhe hinya na wendo wa gũthũra mehia Mwathani, na nĩguo tũgatũrania nawe mũciĩ ũcio wa igũrũ. Tũhe ũguo thĩinĩ wa Jesu Kristo twana tũcokia ngatho. Mũrathimwo mũno na nĩ ngatho nĩ gũthikĩrĩria. Ningũkũrũmĩrĩra wewe nĩwe wangu mĩrĩire kavara tama ndige ngũrũma gĩrĩre we. Thengio mũno nĩ kĩhunjio kĩega ng'ang'a. Niĩ nani nĩ ngũrega kwĩhia nĩ ngũtungata ndigagĩkorwo ngĩkia mehia. Nĩ mahinda mega rĩu makũruta mũhothi witũ wa kwĩrutĩra. Kwaya nĩ mũgũtũtongoria na rwĩmbo namba 30 ihiga rĩa tenema, nĩgetha tũrute mũhothi witũ wa kwĩrutĩra. Ihiga rĩa tenema nĩ ige harĩwe, tũma maĩ na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku, inine wĩya wothe ningĩ na hinya waguo, mawĩra makwa mothe matingĩhingia watho, kĩo gĩakwa kĩnene kĩhao na maithori itingĩnina wĩya, nowe wiki wahota nirĩ na ihoya
ciothe Ngai njega ciumaga kũrĩ we, na ici nĩ imwe cia iria njega ũtũhete, twamũrania na iria ciĩ mĩhuko itũ mũthamaki, twarehe nyũmba-inĩ yaku nĩ tondũ wa gũtwarithia wĩra waku na mbere. Twahoya Jehova Ngai ũciamũkĩre, twacirehe na ngatho na gĩkeno kĩingĩ, ũciamũre na nĩgetha igĩthiĩ wĩra-inĩ waku Ngai, cithiĩ wĩra-inĩ ta ũrĩa we ũngĩenda, na nĩ tondũ wa ngumo na ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Rathima guoko guothe kwatambũrũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na kwarehe mũhothi Ngai, no coke ũririkana arĩa matarĩ, wĩtĩkĩre kũmahe Jehova Ngai, ũmahe mawĩra ma kũruta, na nĩgetha rĩrĩa marĩũkaga nyũmba-inĩ yaku Ngai, makona kĩndũ gĩa gũka nakĩo. Gĩtũrathimĩra moko maitũ Jehova Ngai, marĩa mothe marutĩkĩte nĩgetha indo ici cioneke mũthamaki. Wĩtĩkĩre Baba mwega gũtũgitĩra ona kuma kwĩ mĩrimũ, na nĩgetha tũtikae gũkorwo na kĩeha, tũkenagĩre kĩrĩa gĩatigara mĩhuko itũ, na gĩtuĩke gĩa gũtũteithia hamwe na bamĩrĩ citũ na arĩa matũrigicĩirie, nĩ tondũ wa ngumo na ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Gĩtũrathime no twĩke wega rĩu, wega-inĩ na ũtugi wa mũrũguo Jesu Kristo ndahoya ona ndacokia ngatho. Amen. Amen. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Nĩtwakinya mũthia wa ibada itũ ya ũmũthĩ. Niĩ ngũmũtongoragia hamarĩtwa nĩ Mathu, ndacokia ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũtungatwo nĩ niĩ. Tũgwĩta mũtungatĩri atũhingĩre na mahoya, aitũhe kĩrathimo. Karibu sana. Thank you. Nĩ ũndũ wa gũtũtongoria ũguo wega Mathu. Rũrie zone, mbeca iria twaruta, na ndirenda gũtara ici Tabitha, ici cia Rũrie English Service, citiagĩrĩirwo gũtaranĩrio na Gĩkũyũ, tondũ o ũrĩa twĩkaga, o ibada nĩ ĩkaga. Kwoguo onao nĩ tũmataragĩra kĩgeri kĩao, o zone yao ndĩmatarĩire 200,000. Kwoguo ici ciao tũtigũta, nĩ wĩkĩrire mbeca kana wĩkĩrire karatathi? O ũreheirwo haha, kwoguo ndũnatumbukiza mbeca, ici nĩ ciao. Kwoguo iria twaruta ta zone ya Rũrie Kikuyu Service, twaruta 240,800. Thank you. Kĩu nĩ kĩambĩrĩria kĩega mũno na gĩthaka, na nĩ tũĩ nĩ mũgwĩka maũndũ mangĩ manene. Nĩ ngwenda kũgweta ũhoro wĩgiĩ mbeca twĩrĩgĩte kũruta nĩ ũndũ wa speakers, bass na monitor na iria twarutire. Engineer nĩ okire last week Wednesday na agĩtwĩra kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũgũra, na agĩtwĩra no nginya tu improve amplifier, kĩrĩa tũgũre harĩa nĩ harĩ mixer na nĩ harĩ amplifier. Ngiuga no nginya tũgũre amplifier ĩngĩ nĩgetha ĩhote kũhold indo icio tũrauga na system citũ cihote gũikara wega. Rĩu kwoguo indo ici atwĩrire nĩ tũgũcira na committee nĩgetha tũmenye iria ciĩ priority, twambe tũgũre cio. Tũgũre iria ciĩ priority nĩgetha icio ingĩ tũtakũhota nĩ tũrĩmenya harĩa Ngai arĩtũteithĩria nĩgetha tũhote gũkorwo na ciothe. Ũguo nĩ wega, nĩ tũkamwĩra kĩrĩa twagũra. So nĩ ngwenda ndĩmũtangathĩre ũhoro wa gĩathĩ. Tũkwagĩrĩirwo kũrĩa gĩathĩ ũmũthĩ first Sunday, no ndonire nĩ ũndũ nĩguo twĩna zone ya Rũrie, tũtige gwĩkĩra hamwe nĩgetha tũtikae kũraihia ibada mũno. Kwoguo tũgoka twĩharĩirie gĩathĩ next Sunday. Tũcoke gĩathĩ kĩa andũ arĩa akũrũ nĩ tũkamatwarĩra mĩciĩ on Tuesday na Wednesday. Jumaine tũgatwarĩra andũ a Gathangari na Njatha-inĩ, nayo Jumatano tũgatwarĩra andũ a Gĩtuamba na Rũrie.
na please munyite thuko icio to tuthiaga rimwe magatwira turatindira tumweterere ira riu koguo mumenye ati Jumaine ni Gathangari na Njathaine, Jumatano ni Gituamba na Ruriĩ. Koguo uguo niguo tugathie. Njoke ndimwire ni wega ndimumenyithie ati ndamwirire haha he ciana thomithagia cia orphans, ciana igĩrĩ ciaciarirwo ciĩ mahatha, na ngĩcioya nĩ twaciteithagia rĩrĩa ndarĩ Kĩbiko, tũkĩmathomithia secondary, twamathomithia secondary makĩrĩkia, magĩcoka ndoka na gũkũ Kĩbiko tondũ mũndũ nĩwe ũgĩaga na ambition ya ũndũ, nĩ maremirwo gũthiĩ na mbere gũteithia ciana icio, na ciana icio nĩ ciatonyire, ũmwe nĩ atonyire Kabete Technical, arathomera food science, nake ũngĩ nĩ athomire college na haha Ruko, nake arathomera plumbing, na ũyũ wĩ Kabete nĩ marerirwo no nginya magũrĩrwo computer, na niĩ nĩ ngoretwo ngĩrĩha bithi, na koguo mũndũ ũngĩkorwo ena computer na ndũrahũthĩra na no donate, kindly ũngĩtĩkĩra gwĩka ũguo no ũkorwo ũndeithĩtie, tondũ ciana icio niĩ ndiũĩ family yao na kĩ, no Ngai akĩndeithia tu ndĩmateithie. Agithĩ ti ũndũ mwega? Please marĩ thĩinĩ wa children's home, ndikũgweta nĩ ĩrĩkũ, no he ũndũ wakinyire gũgĩtuĩka matira children's home ĩyo makĩmethamba, koguo ndamarogotire makĩrara rungu rwa marori harĩa Wangigĩ, ngĩreherwo na ngiuga tondũ onao matiũĩ family ciao nĩ irĩkũ, they know nobody apart from me, niĩ nĩ niĩ metaga mami. Koguo ũngĩkorwo wĩna computer ĩyo no ũndeithie. Nĩ laptop, computer ya rĩu ĩrĩa ĩrabatarania ya mũndũ nĩ laptop, nĩgetha maraheo rĩu wĩra na through online, mageka assignments na igerio through online, koguo nĩ akũbatara computer. Rekei tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũhoe. Ndamũneana moko-inĩ ma Ngai, endwa wakwa thĩinĩ wa Mwathani. Ngai ũcio aromũrĩithagia, Ngai ũcio aromũroraga na tha, arohingia mabataro manyu, Ngai ũcio aromũheaga thayũ na gĩkeno thĩinĩ wa mĩciĩ yanyu, ona thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu. Ngai ũcio aromũtũmaga mũthereme, mawĩra manyu marĩa mwaruta magatherema. Ngai ũcio aromwehereria cianangi, ningĩ Ngai ũcio arotũma ona mabiacara manyu mũtarage faida no ti hathara. Ngai ũcio amũheage thayũ wa mũthenya ona thayũ wa ũtukũ, na amwehererie thũ cianyu nĩgetha mũgĩage na umithio maũndũ-inĩ marĩa mothe mũreka. Ngai ũcio arotuĩka mwega na mwamũhoya akamũigua. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyekana ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũre mũmwendete. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ũcio, Ngai Ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ na gĩtwaranage na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa, nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩrwo rĩo kwenda. Ngai mũrathimi rathimore. Mwathani aroikara na inyuĩ, gĩthiei na wega mũgatungatĩre Ngai. Nĩgũkagĩa mbugĩrĩrio na ndũgwĩtarĩonwo, gĩkeno gĩtarĩ kĩonwo kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Nyĩmbo ikairaga ta mbura, ikĩinwo nĩ nĩmĩ ciothe. Jesũ akĩiyĩra kanitha mũthenya ũcio wa kĩama, kĩmuone ũrĩa watũmire
gũtirĩ kuono na gũtikonwo ũkahana ta ũyũ. Jesũ akĩiyũra kanitha araika makahuha coro makĩmũtonga mũhiki barabara cia thahabu cikinywa theru kĩgoco gĩkoira ta mbura nĩnĩmĩ ciothe atheru mĩrongo mĩingĩ makĩgoca mũthamaki. Kĩmwone ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane thĩ. Kĩmwone ũrĩa watũmire nyarare ikeno cia thĩ. Gũtirĩ kuonwo na gũtikonwo ũthaka ũhana ta ũyũ. Jesũ akĩiyũra